Mũthĩ mweri 21 na kĩranĩro kĩrĩa twĩranĩire Alfred, mwĩroreri nĩ njũĩ nĩ ekuona nĩ kĩrĩtikĩte gĩa gũkinyanĩra. Ici nĩ indo nĩ twamomorire nyũmba ya Alfred. Gĩkĩ nĩkĩo kĩarĩ gĩtanda gĩake Ann, na ici ti njoho iria, ici nĩcio njoho iria cianyitĩte kĩrĩa cianyitĩte nyũmba yake. Rĩu tũrakĩmĩmomora. Gĩkĩ nĩkĩo kĩrarĩ gĩkondoro gĩake. Gĩkondoro gĩake gĩkoretwo gĩkĩ. This one. This one. So sad. Ikunia rĩ nĩyo rĩrarĩ gĩkondoro gĩake. Na Alfred rĩ ndarĩ nĩ ũraturwo nĩ mahĩndĩ? Aca, ndirĩ ndaturwo nĩ mahĩndĩ. Ĩĩ. Mahĩndĩ matirĩ matura. Ĩĩ. Ĩĩ. You know, it is amazing ya kuonania atĩrĩ ũrĩa Ngai agitagĩra andũ ake. We korwo nĩwe wakomaga haha rĩngĩ ũngĩarĩ mũrwaru. No we rĩ, Ngai nĩ akoretwo amũgitĩte na akamũmenyera mĩaka-inĩ ĩyo yothe na tũgacokia ngatho. Ngwendaga kuonia mwĩroreri, ũraigua atĩa Alfred? Niĩ ndĩraigua ndĩ na gĩkeno. Ĩĩ. Ĩĩ. Mwĩroreri atanona nyũmba ta mwĩre maũndũ marĩa ũhotete gwĩkĩrwo. Ĩĩ. Mere. Niĩ mwĩroreri nĩ hotete gwĩkĩrwo maũndũ mega tondũ niĩ ndĩrakomaga handũ hatarĩ hega na rĩu nĩ nginyĩte handũ hangĩ ngakorwo ndĩna ũikaro mwega. Ĩĩ, nĩguo ngwendaga kũmwĩra. Ndakũgeithia mwĩrori wakwa, wacoka kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ na mbere ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ, maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtwo Ngũgĩ wa Karanja MC Mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ, ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia Murang'a County. Ndiũĩ kana hihi nĩ ũcokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa agwĩkagĩra. Ndiũĩ kana hihi nĩ ũrĩ wagĩa na opportunity ya kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũkũruta thĩinĩ wa gĩkĩro kĩmwe agagũkĩra kĩrĩa kĩngĩ. Nĩ ũcokagĩria Ngai ngatho nĩ kũrĩa? Nĩ ũririkana he hĩndĩ ũtangĩegũrĩire gĩa kũrĩa? Nĩ ũkũririkana he hĩndĩ watuĩka excited nĩ nguo njerũ? Nĩ ũkũririkana he hĩndĩ watuĩka excited nĩ kũgĩa na kanyũmba kega? Angĩkorwo Ngai nĩ agũkinyĩtie hau, ti kuga andũ aingĩ nĩ makinyire hamwe nawe. Koguo wĩna itũmi nyingĩ mũno cia kwĩra Ngai nĩ wega. Ũkamũcokagĩria ngatho na ũkamwĩraga nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi wake. Iria ũkinyagĩrĩria oro rũcinĩ o kĩroko gwathererũka. Tondũ kwĩna mũndũ thaa ici ũtoĩ arĩrĩa kĩ. Kwĩna mũndũ thaa ici ũragio nĩ mũrimũ. Kwĩna mũndũ thaa ici ũtarĩ na ha gũkoma. Kwĩna mũndũ thaa ici e harĩa we warĩ. No rĩrĩ, maandĩko moigaga atĩ Ngai aiguagĩra mũndũ ũrĩa ekwenda kũiguĩra tha, na agateithia ũrĩa ekwenda gũteithia, na akarathima mũndũ ũrĩa wĩyamũrĩire. Tũkũhoyagĩra wone wega thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũreka, na ũkinyanĩre na ũgacĩre thĩinĩ wa maũndũ maku mothe, na wagacĩra nĩ tũkona Ngai twĩ hamwe tũrĩ ithuothe. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, Mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ. Gũkũ nĩ kwa Mr. Alfred kuma ĩrĩa tuokire. Alfred, karibu sana. Alfred ũka haha. Alfred mũrata witũ. Alfred akoretwo agĩkoma thĩinĩ wa ũrĩrĩ ũyũ. Thiĩ wethe kangĩ ũguo. Gatĩ. Gatĩ kangĩ ũguo. Ikaroro haha. Ikaroro haha ũguo. Ikaroro ũguo, good. Alfred akoretwo agĩikara thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ kahinda-inĩ ka mĩaka 10, na nĩ njũĩ nĩ mũĩ rũgano rwake, na nĩ njũĩ ko ndakwĩrora mwĩroreri, ũyũ nĩ mwanake ũrĩa ũkoretwo agĩkoma nja kahinda ka mĩaka 10, na nĩ njũĩ nĩ ũrekĩrwo nyũmba ĩno. Ĩno nĩyo nyũmba ya Alfred ĩrĩa akoretwo agĩikara thutha wa kahinda kau gothe. You can see, nĩ ona nĩ kũndũ no Ngai ũngĩramũiguĩrĩire tha. Kĩrĩa kĩragiragia thinge tũtiũĩ, kĩrĩa kĩragiragia ona akorwo na mũciĩ mwega tũtiũĩ, no rĩrĩ, Ngai nĩ arekire tũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũke tũhote kũmũteithĩrĩria onake agĩe na kamũciĩ kega o ta andũ arĩa angĩ. Koguo rĩ, ĩyo nĩyo mission ĩrĩa yatũmire yatũmĩte tũke gũkũ. Maandĩko maiga Jesu nĩ athire akĩhutia mũndũ ũmwe warĩ mũrwaru maitho. Andũ makĩgeria kuga nũ warĩ mũru, akiuga gũtirĩ mũndũ warĩ mũru, na mũndũ ũyũ nĩ arĩkĩtie kuona. Alfred, ũhana atĩa? Niĩ ndĩ mwega, ndi mũru. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ njikara tũgĩũka gũkũ tuokire na mũirĩtu wĩtagwo Ann. Ann, kuhĩrĩria na haha ũguo. Tuokire na Ann thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ũkoretwo hana atĩa? Rĩu niĩ ndĩ mwega. Ĩĩ, ndirĩ handũ ndĩna kaũru. Ĩĩ, na mbũrute gakobia gaka. No na mwanake nĩ ambirie kwaria, nĩ ambirie kwaria Ann. Ĩĩ, ndona ũguo. Ĩĩ, tũrũgame na igũrũ nĩgetha ũguo, one ũguo. Ũkaga gatagatĩ Ann, tondũ ũcio nĩ wĩna microphone ũguo, na we ndũkamake gũkũ tũikaraga ũguo kĩmĩcumarĩ ũguo ĩhana ũguo, tondũ nĩ tũkire site. Alfred, amba ũtũgeithie. Ĩĩ. Ndũgĩtũgeithie. Oh, ĩĩ, ndamĩgeithia. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Ĩĩ. Geithia arĩa marakwĩrorera. Ona inyuĩ eroreri nĩ ndamĩgeithia. Ĩĩ. Ĩĩ. Wona hana atĩa Ann? Arũngarĩte mũno. Ĩĩ. Nĩ aroneka ena riri ti ũrĩa Na nĩ araria, no igua nĩ arahotire tene ndaragia, rĩu nĩ araria. Ĩĩ, nĩ ma. Ĩĩ. Alfred, Ngai nĩ arĩkĩtie geithia mwĩrori harĩa Ann. Ndakũgeithia mwĩroreri wa Ngũgĩ wa Karanja MCTV. Twacokia ngatho nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ mahinda-inĩ maya ma rũcinĩ. Tũkire gũcerera Alfred ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa tuokĩte nyũmba yake hatirĩ tuge Ndiarĩ nyũmba. Ndiarĩ nyũmba na nĩ njũĩ ona mwĩroreri nĩ njũĩ nĩ ũrekĩrwo haha nyũmba nĩgetha ũmĩone ũrĩa yahanaga. Na thaa ici nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa harĩa atũkinyithĩtie kuma hĩndĩ ĩyo nginya thaa ici, na mũthi na mbere na kũnyitanĩra na Ngũgĩ wa Karanja, na Ngai wa igũrũ nĩ egũthiĩ akĩmũrathimaga. Maita maingĩ mũno, you know, nderire Alfred gũkinya mweri 20 nyũmba yake nĩ ĩgakorwo ĩrĩkĩte, no mũthĩ nĩ mweri 21. Mũthĩ nĩ mweri 21. Na kĩranĩro kĩrĩa twĩranĩire Alfred, mwĩroreri nĩ njũĩ nĩ ekuona nĩ kĩrĩtĩkĩte gĩa gũkinyanĩra. Ici nĩ indo nĩ twamomorire nyũmba ya Alfred. Gĩkĩ nĩkĩo kĩarĩ gĩtanda gĩake Ann, na ici ti njoho iria, ici nĩcio njoho iria cianyitĩte kĩrĩa cianyitĩte nyũmba yake. Rĩu tũrakĩmĩmomora. Gĩkĩ nĩkĩo kĩrarĩ gĩkondoro gĩake. Gĩkondoro gĩake gĩkoretwo gĩkĩ. This one. This one. So sad. Ikunia rĩ nĩyo rĩrarĩ gĩkondoro gĩake. Na Alfred rĩ ndarĩ, nĩ ũraturwo nĩ mahĩndĩ? Aca, ndirĩ ndaturwo nĩ mahĩndĩ. Mahĩndĩ matirĩ matura. You know, it is amazing ya kuonania atĩrĩ ũrĩa Ngai agitagĩra andũ ake. We korwo nĩ wakomaga haha rĩngĩ ũngĩarĩ mũrwaru. No we rĩ, Ngai nĩ akoretwo amũgitĩte na akamũmenyera mĩaka-inĩ ĩyo yothe, na tũgacokia ngatho. Ngwendaga kuonia mwĩroreri, ũraigua atĩa Alfred? Niĩ ndĩraigua ndĩ na gĩkeno. Mwĩroreri ĩtano na nyũmba ta mwĩre maũndũ marĩa ũhotete gwĩkĩrwo. Niĩ Mere. mwĩroreri nĩ hotete gwĩkĩrwo maũndũ mega, tondũ niĩ ndĩrakomaga handũ hatarĩ hega, na rĩu nĩ nginyĩte handũ hangĩ ngakorwo ndĩna ũikaro mwega. Nĩguo ngwendaga kũmwĩra. Okay, thank you. Ngwĩciria ndũkai tũkone ũikaro wa mũndũ ũgwĩtwo Alfred. Nĩkĩo tũkorwo tũkĩonia mwĩroreri, tũtongorie we mũi wa kamera nĩgetha ũgĩtuone, tũgĩthiĩ wega. Nĩgetha andũ makorwo makĩona gũkũ kwa Alfred, nyũmba yake nĩ ĩrĩkĩte, na ũhoro ũcio nĩ mwega. So tũkwambĩrĩria haha ũguo nja tafadhali. Ithuĩ rĩ, maita maingĩ rĩ, ithuĩ tugaga andũ maigaga nĩ twakaga nyũmba cia mabati. Ĩĩ nĩma nĩ twakaga nyũmba cia mabati. Ithuĩ tuoyaga nyũmba na mahiga an, woya ũgakinyia mahiga maigana matatũ ũguo, ũgacoka gũkũ kũngĩ ũgekĩra mabati. Rĩu nyũmba ya Alfred, ya 2 rooms, tondũ twabatara kũmwakĩra nyũmba ya gũkoma, na kũmwakĩra sitting room, nĩ ĩrĩkĩtie nĩ ĩno. Na Ann korwo hata kuona nĩ tũcenjetie maũndũ, tene tũrekagĩra mĩrango ya mbaũ. Mĩrango ya mbaũ, no rĩu mwaka ũyũ tũraigire tũgũcenjia, rĩu tũrĩkagĩra mĩrango ya cuma. Tũrathiĩ tũkĩ upgrade-aga, tũkĩ upgrade-aga. Tene rĩ, tũrekagĩra ndirica cia mbaũ. Ndirica cia mbaũ, nĩ tũcenjetie rĩu thaa ici, kwa wahota gũkorwo ũkĩona, haha ũguo, tũrekĩra nyũmba ndirica cia icicio. I know this one is expensive tondũ, rĩrĩa tũrakorwo tũgĩaka nyũmba ya ndirica ĩno yumaga kĩndũ 6,000 kũmĩrĩkia ũguo. Na rĩu ta rĩu nyũmba ta ĩno ĩgĩbatara ndirica ta cigana, ta ithaa igĩrĩ rĩ, icio nĩ 12,000, na mũrango umaga 9,000. Those are almost 21,000. Tene tũrekaga atĩa? Tene tũrekaga mũrango ũrĩa ũraimaga 3,000, mũrango ũrĩa very strong. Rĩu nĩwona twĩkĩrĩte mũrango wa 3,000 na haha mbaũ, koguo tũkasave mbeca nyingĩ. But now nĩ tũraigire tũ upgrade, twambĩrĩrie gwĩkĩra ici cia, ici cia, cia, cia icicio, tondũ Ngai ũrĩa ũheanaga cia mbaũ rĩ, nowe ũheanaga cia icicio. So mwĩroreri witũ nĩwambĩrĩrie kuona the structures ĩthiĩ ĩgĩcenjia, kana no cio ũtanacenjia, kana nĩ iticenjetie, nĩwakĩona already kara citũ nĩcio icio. Na ĩno nĩ nyũmba itũ ya mĩrongo ĩtandatũ na ithathatũ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie project ici. Ĩno nĩ nyũmba itũ ya 66, andũ arĩa tũthiĩ tũkamaruta rungu, angĩ tũkamaruta rungu rwa mĩtĩ, angĩ tũgaikara tũkĩmacenjagia. Ta rĩu nĩngũririkana hena mũthuri na gũkũ kĩanda twathire tũkĩmũruta rungu rwa mũtĩ. Yani tũgathiĩ tũkĩmacenjagia mĩtũrĩre nĩgetha mĩtũrĩre yao ĩtuĩke ya gũkorwo ĩho. Nĩ ũrĩa njugaga thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtũikia thĩinĩ wa mũbango wa affordable housing. Alfred, nyũmba yaku ũrona ĩhana atĩa? Niĩ nyũmba nĩ ndĩrona ĩ njega rĩ. Nĩ weciragia mũthenya ũmwe twaikara nyũmba ta ĩno? Ndionaga ũguo tondũ ona ũrĩa ndĩragĩikarĩte kana ona ũrĩa ngoragwo njikarĩte ndirakoragwo na ũhoti ũcio. But now? Rĩu niĩ ndĩ handũ hega. Thank you. Rĩu, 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 ĩyo nĩyo layout ya nyũmba citũ. Nĩ twendaga mwĩroreri akerorera nĩgetha akamenya, akahota gũtũ understand. Twaingĩra gũkũ nyũmba, ũngĩrora twaingĩra gũkũ nyũmba, tene rĩ, andũ anini tũtiramekagĩrĩra cardboard tondũ nake nĩ ekũhota kũrana na heho, because ona gwĩkĩra ici rĩ, they are also expensive. They are also expensive. No nĩ tugaga tũmũthondathondekere, tũmwĩkĩre tũ cardboard tũigana ũna ũguo, nĩgetha nyũmba ĩyo ĩhote gũ-contain rugarĩ, na hĩndĩ ĩrĩa kwĩna heho rĩ, ndagakorwo akĩrĩ na heho. So kanyũmba ga ĩno nĩ sitting room ya mũndũ ũgwĩtwo Alfred. Ũrona ĩhana atĩa? Niĩ ndĩrona ĩ njega. Haha ũkũiga kĩ haha? Rĩu haha no njigire gĩtĩ na metha. Wĩna kĩo? Itĩ. Ndĩna tũnini twakwa ndĩregũrĩire ndegũrĩire o haha. Tũtĩ? Ĩĩ o tũnini. Twĩha? Tũrĩa twaikarĩire harĩa hĩndĩ ĩrĩa Twĩha thaa ici? Twĩ kũrĩa kwa my brother. Tũigana atĩa? Ti tũingĩ no tũrĩa twarĩ natuo harĩa. Nĩ tũtĩ tũu? Nĩ twa plastic. Ĩĩ tũrĩa tũ. Oh, tũrĩa Oh, itĩ cia plastic. Ĩĩ ta iria iria twaikarĩire hĩndĩ. Oh, nĩ itĩ cia plastic araria ũhoro wacio. Rĩu icio ũgũikara gũkũ tarĩ kanitha? Ĩĩ rĩu icio nĩcio ndĩrarĩ na ũhoti. Ndĩragũraga o kamwe o kamwe. Ĩĩ. Ũragũraga oro kamwe oro kamwe. Ĩĩ. So nĩ wakĩigua thank you, ĩno nĩ nyũmba yake, then ena bedroom yake ĩkĩrĩ haha. It's a nice bedroom. Nyũmba ĩno tũmĩhingũrĩte nĩgetha yũme rangi, ndĩũmĩte rangi. Tũrarĩ ĩratindire ĩrahakirwo rangi mũthenya wa ira. No rangi ũyũ kũringana na rangi ũrĩa tũhakaga nĩ rangi ũngĩhota kũma the same same day. Bedroom haha rĩ wĩna gĩtanda? Aca tiga o gĩkĩ mwĩna tuma nakĩo na hau. Tiga gĩkĩ mwĩna kĩo. Nakĩo niĩ ndirĩ na kĩngĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Okay. So Alfred nĩ arabatara gĩtanda gũkũ nĩgetha at least akorwo akĩrĩ oro sawa. Nyũmba yake, nyũmba ĩyo nĩwakĩmĩona Ann? Ĩĩ ndamĩona. Mũrango wa thĩinĩ twĩkagĩra mũrango wa mbaũ. Mũrango wa mbaũ wa gũthiĩ bedroom nĩguo tũmwĩkagĩrĩra. Na nĩwona nginya ndirica, nĩwona ndirica ĩno ya ndirica ĩno nĩ ĩrarehe ũtheri mũingĩ mũno. Ndirica ĩno nĩ ĩrarehe ũtheri mũingĩ unlike ĩrĩa tũrekagĩra. But ona andũ acio twekagĩra ũguo nĩ ma appreciate-aga na njĩra nene. Tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ erori aitũ nĩo matũteithagia gwĩka mawĩra maya. Amwe tu arĩa Ngai ahutagia in one way or the other magatũhota gũtũteithĩrĩria. Ũka tuone kitchen yake. Maita maingĩ rĩ, ĩno nĩyo kitchen ya Alfred. Ũngĩrora ĩno tũtiĩkĩte cardboard, no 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 kũmwĩkĩra tũmwĩkĩrĩire haha. Ĩno tũtiĩkagĩra floor gũkũ thĩ tondũ nĩ ĩgwakia mwaki wa ngũ. Nĩwonete tũtigĩtie gũkũ spaces ici cia gũkũ igũrũ nĩgetha gũkũ ndogo ĩkona gwa kumĩra, ndogo ĩkona gwa kumĩra. Koguo arĩrugaga gũkũ na ngũ, arĩkia kũruga gũkũ na ngũ, agathiĩ sitting room yake, agĩkorwo ekũrĩra irio gũkũ, ndagatware mbirũ gũkũ kũrĩa, akarĩra, agacoka agathiĩ agakoma kũndũ kũu. Nena mũrango wake na riko rĩake nĩ arĩhotaga kũhinga. So rĩrĩ nĩ riko na nĩ rĩake. Then twaima hau ũguo Alfred ndarĩ na kĩoro na ndarĩ na bafu. Rĩu mawĩra maya rĩu no nginya rĩu watua wa decide gwaka no nginya u decide gwaka kila kitu nĩgetha at least mũciĩ ũcio ũkorwo wĩ complete na ũkorwo wĩ ho. Ko nĩ wona haha rĩ, nĩ wona rĩu haha twĩna gĩkĩ, ĩkĩ nĩ, ĩno nĩ bafu na ĩno nĩ kĩoro. Ciothe nĩ wona nĩ irĩkĩte na cigacoka cigakwo marangi maitũ. Koguo rĩu mũciĩ wa Alfred nĩ mũciĩ wothe nĩ brand new, nĩ mũciĩ mũthaka, nĩ mũciĩ mwega na nĩ mũciĩ ũgĩthiĩte wega. Kĩoro ũrona, nĩ wona ta kĩngĩagĩra ũguo? Aca, ndirarĩ na mwĩhoko no kĩagĩre ũguo. Ĩĩ, no rĩu nĩ kĩega. Rĩu nĩ kĩega. So rĩu haha ici twĩna material tũratigirie haha Ann. Ici tũrahoyaga andũ nĩ makoretwo makĩnjĩra ĩhĩ nĩ ũbatiĩ gwakĩra mũrũ wa nyina. Niĩ ona niĩ no nyende but I don't have money. Sometimes ithuĩ twambaga kũrora kĩrĩa kĩna agency. Ici nĩ material ici, ici nĩ material ici haha, ici nĩ material. Brother yake onake no ende gwakĩrwo kanyũmba although she is not badly off. We in a better position. No niĩ korwo niĩ njũrio Ngugi wa Karanja rĩ, no nyende oro nake rĩ, angĩgĩa na kamũciĩ ta gaka nĩ wega. But rĩu rĩ, twĩna kagoto na twĩna mũthanga na twĩna mahiga manini, but ũhoti ũcio tũtirĩ naguo. Ta rĩu nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩaka nyũmba ta ĩno, ta rĩu nyũmba ĩno ũguo tũramĩakire, tũmĩakĩte, tũmĩakĩte, ona kwĩna kũndũ twĩna thirĩ wa, ta rĩu nĩ njũĩ kwa mbaũ kũrĩa gũkoragwo kwĩna mbaũ, ngorwo ndĩna thirĩ kũu ũguo, tondũ niĩ njũĩ, twambĩrĩria gwaka mwako niĩ no kuoya njoyaga, ndĩhage oro kahora, oro kahora, oro kahora. No ndingĩigĩrĩra mũrigo ũngĩ ningĩ wakwa bengi, o ũrĩa ũragĩka atĩ mũrigo noguo ũrathiĩ na mbere. Rĩu nyambaga, tondũ andũ aingĩ mũno rĩngĩ, andũ aingĩ mũno makoragwo makĩaria haha maigaga ĩhĩ, Ngugi wa Karanja nĩ atũmagĩrwo mbeca nyingĩ. Sometimes ona ta rĩu nyũmba ta ĩno twĩna thirĩ mũingĩ mũno, no wamĩambĩrĩria no nginya wĩke atĩa? Rĩu njĩkaga ũguo nĩkĩ, sometimes andũ nĩ monaga ngĩtĩki break, njĩkaga break nĩgetha rĩrĩ ngahota kũrĩhaga o kahora oro kahora oro kahora oro kahora. Ta rĩu ĩno nyũmba, rĩu tũkwamba gũikara tũkĩrĩhaga o kahora. Warĩha wiki ĩno, warĩha ithano, warĩha ũguo rĩngĩ ũkona rĩngĩ nĩ wahota gwĩka atĩ, gũcokacokia thirĩ ũcio thĩ, then ũgacoka gũthiĩ na mbere. But nĩ ngenagio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ministry yake. Ndũngĩambĩrĩria wĩra wa Ngai age gũsupport in all the ways. Alfred, ũrona nyũmba yaku hana atĩa? You know, ciugo ciaku ngiuga atĩa kũrĩ Ngai? Niĩ no njokerie Ngai ngatho, na njuge nĩ wega nĩ ũguo anjĩkĩte, ĩĩ, nĩ ũndũ wa kũhe ũikaro mwega. Ĩĩ, itararĩ naguo. Yes. Na ngoro yaku nĩ ĩkenete. Ĩkenete. Ĩĩ. Rĩu wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, ũndũ ũmwe, ani maũndũ maya ngwĩra nĩ maũndũ mangĩ. Ta rĩu kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie gũka, Alfred na brother yake nĩ macokire kanitha-inĩ. So nĩ njira ĩrĩkũ ũngĩhunjia njega gũkĩra ĩno? So kũhetũkĩra gũka gwĩka gĩko gĩkĩ gĩa tha na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe, mũndũ ũgwĩtwo Alfred rĩu nĩ acokete kanitha-inĩ na mũrũ wa nyina nĩ acokete kanitha-inĩ na makahonoka katiguo. Nĩguo. Rĩu marenda o gũtungatĩra Mwathani tondũ Ngai nĩ amacereire na njĩra ya mwanya mũno na akamekĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe. So nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho andũ arĩa mũtuĩkaga gũtũ support in all the ways. Hena mũndũ anjĩrire nĩ ekũhe gĩtanda na nĩ ndĩramũcokeria ngatho, arangũrĩra itanda na arangũrĩra kĩ rĩu kĩndũ kĩrĩa tũtarĩ ko no nyende tũtirĩ na gatĩ. Angĩkorwo Ngai no akũrathime hau ũguo ũtũhe gatĩ, tũhe mũndũ ũgwĩtwo Alfred na kametha, nĩ tũgũcokia ngatho. Ani nĩ atũheire beddings, madube madube, yani endagia dube, kana nĩkĩ wendagia? Nĩcio nyendagia. Ndũkĩmere. Ndĩ mũruti wa biacara kũrĩa Murang'a taũni, ĩtagwo Anna's Bedding Collections. Twendagia duvet, bed sheet, pillows, pillow cases, kĩndũ gĩothe kĩgiĩ duvets, kĩgiĩ gĩtanda na bathroom. Icio ciothe nĩ cio twendagia. Alfred, nĩwe thimũ yarĩra yaku? Ai, ndingĩkwĩra tondũ ai. Wĩna thimũ? Aca, niĩ ndikoragwo na thimũ, tige no njĩkĩrirwo. Ndigĩakĩrirwo arakiuga thimũ ĩrakĩrĩra na ndakĩrĩ na thimũ. Ndikoragwo na thimũ. Ndĩkĩrĩ na thimũ. So tũkĩte gũkũ update mwĩrori tũkwĩre nĩ atĩ nĩ tũkenetio, tũrĩkĩrĩrie harĩa ũguo, nĩ tũkenetio nĩ Ngai nĩ tondũ wa thikũ icio twaigire thikũ 10 na kĩndũ. Ngai nĩ atũteithĩtie na agatũma mũndũ ũgwĩtwo Alfred agĩe na mũciĩ ta ũyũ mũthaka ũũ. Koguo nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe favor o ũrĩa twamwĩrire atĩ thikũ ũgĩkinya mweri 20, nyũmba yake nĩ ĩgakorwo ĩrĩkĩte. An rĩu nyũmba ya mũndũ ũgwĩtwo Alfred nĩ ĩrĩkĩte. Ngai angĩtũteithĩrĩria nĩ tũkũmũhingũrĩra wiki ĩno, either Friday kana Saturday, but probably Friday, nĩgetha Alfred aikare mũciĩ wake na athiĩ na mbere na gũtungata Ngai thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ngai angĩtũteithĩrĩria, Ngai nĩ egũtũteithia na nĩngwenda gũcokeria ngatho Jimmy wa Promito tondũ indo imwe nyingĩ mũno haha nĩwe ũtũhete. Nĩwe ũtũhete nĩgetha agoka gũ support. Na rĩu tondũ Jimmy thaa ici hena mwanake ũngĩ arakĩra na gũkũ. Kamwana karĩa gokĩte kũrĩa Ihũra Stadium. Karĩa kamũtangathi. Karĩa kamũtangathi nĩ tũragatwarire thukuru ira na Jimmy nĩ agapromise nĩ araka nyũmba ĩyo. So twĩna nyũmba nyingĩ mũno tũraka na nĩkĩo tũkũ requestaga mwĩroreri hau, angĩkorwo hau Ngai no ahote gũkũrathima na ũtuĩke wa gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ ithuĩ, tũteithĩrĩriei tu tũhote gũkorwo tũkĩhingũra mũndũ ũyũ nyũmba. Na namba citũ cikorwo ci hau 0707 na 0794. Kĩrĩa Ngai ũkũrathima nakĩo ũngĩenda kũra tarĩu mũndũ ũyũ tũngĩona gacora, gacora nĩ 6,000, 7,000, ekĩrĩrwo gacora haha ũguo akonaga na gacora. Ũndũ ũmwe njĩtĩkĩtie nĩ atĩrĩrĩ, na nĩ njĩraga andũ an this ministry ngoretwo ngĩra andũ ũhoro wĩgiĩ kũheana, no Ngai tu agũteithirie kũheana na ti andũ othe maheanaga. By the ona ũigua makĩnegena gũkũ matiheanaga kĩndũ, no nĩ njũragia mũndũ atĩ andũ arĩa maheaga thimũ ndĩmahũragĩra ngamoria atĩrĩrĩ, kuma waheana rĩ, nĩ wonete Ngai? Niĩ nĩguo ndĩmoragia tondũ ndũngĩtungata Ngai na wage kũmuona. Tondũ ndũngĩheana haha ũcoke ũtigwo wĩ the same. Nĩ ũbatiĩ kuona Ngai agĩgũteithia na njĩra ya mwanya mũno na Ngai agĩkũhingũrĩra mĩrango na njĩra ya mwanya mũno. So angĩkorwo Ngai no atũme ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũyũ, mũhe cora 7,000, no mũhe gĩtĩ. Gĩtĩ ona tũtikagĩra kĩa goro, twĩkagĩra gĩa 20,000, na kametha. Angĩkorwo Ngai no agũteithie ũmũrathime na indo icio, no wega kũringana na ũrĩa Ngai ekũrathima. No ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ Ngai nĩ agatũma mũthenya ũcio tuĩke wa gũkorwo ũgĩkinyanĩra. So Alfred na mũciĩ mwega noguo tũkĩte gũkũ update, and soon and very soon this week, nĩ tũgũka tũhingũre mũciĩ ũyũ nĩgetha Alfred aikare mũciĩ wake na ithuĩ Ngai athiĩ na mbere na gũtũrathima na agatuĩke wega. Ciugo ciaku cia mũthia ũngiuga atĩa? Niĩ no ndĩmĩcokeirie ngatho. Ĩĩ, na mũheo hinya nĩ Ngai mũhote gwĩkĩra andũ maũndũ maingĩ. Amen. Ũgatũhoyagĩra mũno Alfred, Akĩrĩ guo. nĩgetha Ngai agathiĩ na mbere na gũtũrathima na agatũtemera njĩra. Okĩrĩ guo. Ĩĩ. Ani ũkwĩra Alfred atĩa rĩu? Alfred, Ũmũthĩ ũraria nginya ndiretĩkia nĩwe. Nĩwe. Akĩrĩ guo. Nĩ ndĩkĩtie kũmenya wendo nĩkĩo kĩheo kĩrĩa ũngĩhe mũndũ wothe. Rũra nĩ ũroneka nginya ena hinya, ona ũkĩaria nĩ ũraiguĩka wĩ confident na ũrĩa ũraria. Akĩrĩ Hĩndĩ guo. ĩyo ĩngĩ ndũtirĩ ũndũ wahotaga, no Akĩrĩ guo. ciugo citiahotaga kuma. Aca. No thaa ici nĩ tũrakenera Ngai mũno nĩ ũndũ waku. Na rĩu tondũ nginya nyũmba ona rugarĩ nĩ ũkũgĩa rĩu, ciana mũtumia nĩ ũkũrehe. Ithuĩ ndũrathiire kanitha? O kũu nokuo kũhoera Ngai akũhe mũtumia Akĩrĩ guo. nĩgetha kĩ at least mũciĩ ũtuĩke complete. Akĩrĩ guo. Nĩ tũkuoya Alfred mũthenya ũmwe athiĩ agũre tũkuo tũigana ũna agĩtuĩke very smart. Oh, yes. Hena mũndũ anjĩ nĩ ekũmũgũrĩra gĩtĩ na gĩki, actually kĩratũ, na nĩgetha Alfred akorwo e sawa. Na niĩ ndigakĩmũgũrĩra cati. Ĩni. Nĩ tũgagwĩta Thursday ũke tũkagũre indo icio. Thursday. Thursday ti rũciũ? Nĩ rũciũ. Nĩ rũciũ. Tũthiĩ tũkamũbange nĩgetha athakare. So thank you very much, ũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Ani nĩ akwĩra nĩ endagia beddings. Ĩĩ. Na ngoragwo harĩa Dalton Hotel, thutha wa Dalton Hotel ũgĩthiĩ na ngeka. Hau hena tũ stalls twĩ hau twĩtagwo twa Anish Mũhĩndĩ. Ndĩ stall number 1, tũriganĩtie na actually twĩ opposite Jesma, Jesma Publishers. Woka hau, kĩndũ gĩothe wenda kĩa ũrĩrĩ, kĩa bathroom, bathrobes, duvets, pillows, bed sheets, kĩndũ gĩothe werirĩria kĩgiĩ ũrĩrĩ twĩ hau, nginya carpets na bath mats, twĩ nacio. Okay. Thank you very much. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Thiĩ na mbere na gũtungata mwathani na mwaka ũyũ kwagĩrĩre wa 2026. Thank you.